Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ thayũ ũrĩa ahete na gĩkeno kĩrĩa ahete. Ni kwenda nyendete Jesu Kristo, ngathũra mawĩhia na mawaganu, na ngaiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, na twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa online, tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na maũndũ mothe magakorwo marĩ mega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ kũmenya wĩ mũrathime na niĩ ndĩ mũrathime, na nĩkĩo tũracemania nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai, tũhoe Ngai, twĩtĩkie Ngai hamwe, tũnyitanĩre hamwe, tũthaithanĩrĩre ngoro citũ, meciria maitũ, na tũnyitĩrĩre o ũndũ ũmwe andũ arĩa marĩ na maruo ma mĩthemba na mĩthemba, arĩa tũnengerete ciande citũ marĩrĩre. Ngai witũ amaririkane mũno na meke wega. Ngakwĩra wĩ karibu sana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha wĩhokeku wa Ngai wonekane, ona thayũ wa Ngai witũ wonekane, ona ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Ndĩrakena nĩ kũmenya tũrahoya twĩ hamwe nawe, tũranyitanĩra twĩ hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ itũra rĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, Theophilus Church, na ngakena nĩ Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na mathaa maya gũkorwo tũgĩthiĩ hamwe nawe. Ngenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie, na nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩgetha twambararie Ngai, tũgoce Ngai, twĩhoke Ngai, tũtungate Ngai, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega. Thauti ĩraiguĩka ta igũrũ hanini, ena vibration hanini mũkũrora, nĩgetha aikare wega. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwĩnyihĩria mũno, na twakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakenio nĩwe nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya ma rũcinĩ, na watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani aya magomanĩte rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aya marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ mabũrũri ma ũgeni, othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ, mũthamaki wa thamaki. Ngetĩkia nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ, we mwene thayũ na mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku, ona arĩa ũheanĩte marute wĩra kuo Mwathani me moko-inĩ maku. Makĩruta wĩra ũyũ Ngai wa igũrũ, reke makorwo makĩmenya nĩwe maratungata na nĩwe mararutĩra wĩra. Mwĩhoko wao mũnene reke ndũgakorwo ũrĩ wĩra-inĩ ũyũ, ũkorwo ũrĩ kiugo-inĩ gĩaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotĩo na ũrokumio. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rekereria hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thambia na ũtherie na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ. Matukũ nĩ mathiru, matukũ nĩ makinyu, mathaa nĩ mathirĩrĩkĩru, no nĩ tũrerutanĩria ndagĩka iria itigarĩte na mathaa marĩa matigarĩte na mĩthenya ĩrĩa ĩtigarĩte, kũhunjĩria andũ ũhoro wa ngoga ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũmathia na gũcaria arĩa mahurunjĩtwo nĩ ndaimono nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mohetwo nĩ amohorete, na tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
Ritwa rĩaku rĩroneneha, ritwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria twarana na ithuĩ, tũkĩruta wĩra ũyũ, reke tũkũgocithie na tũgũtĩithie, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori, na ũrĩa wĩgocithagia naguo nĩ wĩgocithagia naguo, ngakwĩnyihĩria mũno na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya magomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai, ona wĩhokeku nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ngai. Jakubu ngombo ya Ngai, na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana, wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka, kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Ũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana. Waigua menyerera ũyũ wakwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩhia. Ũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana, marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma. Ũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Ũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana, mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Ũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ, maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Ũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana. Ũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Jakubu ngombo ya Ngai, na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ndungata cia Ngai
nĩ Ngai ũciĩtagĩra, nĩwe ũcirathimaga na nĩwe ũciamũraga, na tondũ nawe wĩ ndungata ya Ngai, wamũrĩtwo nĩ Ngai na ũgatherio nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Wĩ harĩa ũrĩ ũhana atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Arĩa kwao arĩ gũkĩa kũrakĩa rĩ, nĩ ũrairio nĩ thayũ wa Jesũ witũ? Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Niĩ njarahũkĩte wega na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Jesũ witũ, na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Mwathani. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ndũmĩrĩri cia Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũgambo wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai mũno na gwathĩkĩra Ngai mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, inyuĩ tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ. Ngenda wĩtĩkĩre kũhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda kwĩra ngoro citũ rũcinĩ rũrũ, kwarĩria meciria maitũ, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. Ngwenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 5, no nĩ tũgũcoka tũthiĩ tũcokete na thutha, na nĩ tũthomaga ũguo na ti mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twambe tũingĩre harĩa Ngai witũ arenda tũigue ũhoro waho wega. Na mahinda meho no tũgũthoma na no tũgũcokereria ũrutani-inĩ witũ wa Jeremia, no ndũmĩrĩri iria cikuo nĩ nyingĩ. Reke twambe tũgacigua kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũgacithikĩrĩria wega na tũgacinyita, nĩgetha tũkamenya ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ. Mwathani aroneneha mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2, kamũra-inĩ ga 5, na namba cia gũtara kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene nĩ namba 417. Gĩkĩ kĩrorete kweherio nĩ anene a kanitha, na kĩrutĩtwo maũndũ na gĩkongererwo. Rekei tũgĩthome kamũira tũke gũcitunywo makanitha-inĩ. Rekei tũcithome na tũcinyite, tondũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria, tondũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ mũno. Gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũkuhĩrĩirie mũno. Na morathi mothe marĩa ndanagũthomithia ũhoro wamo mathiĩte mahingĩte, na rĩu gũtirĩ ũndũ twetereirio ciĩko ciĩkwo nĩ amena Kristo, na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũgarũra, tondũ nĩ anabii marathĩte ũndũ ũyũ na nĩ marĩtie. Jesũ akagĩkĩra ũhoro ũcio hinya, na agĩũrio nginya nĩ arutwo ake agĩthiĩ, tũkamenya gũkuhĩrĩria gwa gũka gwaku nakĩ. Nake mũrũ wa Ngai akĩmahe signs na akĩmera maũndũ marĩa mũrĩonaga. Nĩ mũkuona andũ eyendi, andũ endi mbia, andũ arumani, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ ĩĩ, acio othe nĩ mandĩkĩtwo na nĩ marĩtio ũhoro wao wega mũno nĩ Timotheo. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio maingĩ mamo nĩ marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩtũrĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, nĩtũthomete ibuku rĩa Esteri, na nĩtũkũranĩte maũndũ maingĩ mũno, na nĩmo mamwe tũrathiĩ tũgĩkũranaga na tũkĩmenyaga. Kĩrĩa tũreka na kĩrĩa ingĩenda nĩ ũthagathage ngoro yaku na meciria maku, ũkĩmenyaga kanitha wĩra ũrĩa ũcirĩirwo nĩ ũrĩkĩte, na maũndũ mothe nĩ marĩku. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũtinda tũkĩratha no gũtuĩka president na no tegũtuĩka. Ũrathi ũrĩa Ngai witũ ararekereria kũrĩ andũ arĩa mamwendete na arĩa mamũiguaga nĩ wa ũrĩa Kristo aragĩra kanitha, na wa ũrĩa Kristo areka na arenda
nĩ tondũ abatarĩtio nĩ ngoro yaku. Kwĩ mũthamaki kana gũtarĩ Ngai nĩ Ngai, kwĩ mũthamaki mwega kana mũũru Ngai nĩ Ngai, mũthamaki mwega aheanagwo nĩ Ngai, mũthamaki mũũru arekagĩrĩrio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa waganu wa andũ nĩgetha andũ manyarirĩke. Saũlũ arekereirio nĩ Ngai, na no Ngai ũyũ wacokire akiuga nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa, na agĩkania Samũeli gũkaĩra mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na twĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega wĩharĩrie na niĩ ndĩharĩrie tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩ kũrĩ andũ maretungumania ũtukũ na mũthenya mamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ mareciria andũ ao maingĩra itĩ-inĩ nĩ ũtheri ũkũmamũrĩkĩra. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mareciria andũ a itũũra rĩao makĩheo itĩ nĩ ũtheri ũkũmamũrĩkĩra. No ta mũndũ wa Ngai, ũtheri ũrĩa ndĩrenda wĩrĩgĩrĩre nĩ ũtheri wa Jehova, na ũndũ ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama naguo mũno nĩ kwĩhoka Ngai mũno na gwĩtiganĩria moko-inĩ ma Ngai mũno. Gwĩthurano gĩgũthuranwo na gĩthire, no nĩ tũrabatara ũtheri wa Jehova ũtũmũrĩkĩre ona bũrũri-inĩ. Athamaki arĩa twĩhokaga nĩ makuaga, ona ithuĩ tũrĩ thĩ ĩno no tũkuaga na tũgathira na tũkariganĩra, no mũthamaki ũyũ tũrerwo tũrũmĩrĩre ithuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, no ũyũ tũrerwo tũthiĩ tũmũrĩkĩirwo nĩwe Jehova mũnene wa hinya, ũcio ndakuaga, atũũraga tene na tene. Na akua nĩ akararagia gĩkuũ na agakararia mbĩrĩra, thutha wa thikũ ithatũ akoima thĩinĩ wa mbĩrĩra. Na thĩinĩ wa mbĩrĩra ndathiaga toro, ta ũrĩa andũ amwe anabii makomete, ona athuri arĩa Ngai a tene makomete, ona maithe maitũ ũrĩa makomete. We akomio Mungu-inĩ ndathire toro, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ke ngũririkanie ngwĩre aikũrũkire kwa ngoma kũgĩra bungũro. Noguo nĩguo Isaia oigĩte, akĩgĩra cabi nĩ tondũ wa cioho iria tuohetwo tũkahingĩrwo na macabi magakuo nĩ Saitani. Agĩthiĩ na akĩgĩra cabi kwa ngoma kusimu ategwĩtigĩra, na ũtheri mũnene ũkĩonekana kuo. Ũcio nĩwe mũthamaki ingĩkwĩra ũrũmĩrĩre, mũthamaki ũtegũcenjia, mũthamaki ũkuaga na akariũka, mũthamaki ũtetigagĩra kũingĩra kwa ngoma thĩiniĩ, na agetia cabi iria Saitani arĩ nacio, na akaruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire, na mũthamaki ũriũkaga. Na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, guoko kũrĩa kũrĩ hinya na guoko kũrĩa kũrĩ ũhoti. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩ kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa mbeca, kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa hinya wao, kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũhoti wao, no rekei ithuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ithuĩ Mũisiraeli arĩ o harĩa arĩ, na ithuĩ a nyũmba ya Jakubu, andũ atĩĩkanu gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai ehĩtĩte, na mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai atũũraga ehĩtĩte igũrũ rĩa nyũmba ya Jakubu. Rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ mwene ũhoti. Mbeca citũ itigũtũmũrĩkĩra, itĩ citũ itigũtũmũrĩkĩra, ũnene witũ ndũgũtũmũrĩkĩra, ũtonga witũ ndũrĩ ũndũ ũgwĩka, no twamũrĩkĩrwo nĩ Jehova mũnene wa ita, na twamũrĩkĩrwo nĩ Jehova mwene ũhoti. Ũyũ twĩrirĩirie mũno, no ũyũ tũtuĩte matua mega na marũmu mũno. Ũhoro ũyũ nĩ ũkũgacĩra mũno, na nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega mũtũrĩre-inĩ witũ gũkũ thĩ ona twakinya Jerusalemu njerũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, nĩ gũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku o acio a nyũmba ya Jakubu, nĩ ũndũ marũmĩtie mũno mĩtugo ya mwena wa irathĩro.
na magatũũra maragũragĩra andũ ta Afilisti. Ningĩ nĩmatumaga ndũgũ na ciana cia andũ a kũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ nĩ ngwenda ũnyite kiugo gĩkĩ na ũgĩtaũkwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ gũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku o acio a nyũmba ya Jakubu. Nĩ tumĩte kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, nĩ tumĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũkarũmia mĩtugo ya thĩ, tũkarũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro ya andũ aya maragũraga na matũũraga maragũragĩra andũ ta Afilisti. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ta kuuga Afilisti nĩ arogi na nĩ ahoi mĩhianano. Tumĩte mĩtugo-inĩ itũ tũkaingĩra igongona-inĩ cia Ngai ingĩ. Tumĩte mĩtugo-inĩ itũ tũkaingĩra maroho-inĩ ma kwarahũra maroho ma andũ arĩa makomire, tondũ nĩ tũtuĩkĩte ta aragũri, tũtuĩkĩte tago, tũtuĩkĩte ta ahoi mĩhianano. No tũticiarĩtwo tũrĩ ago kana aragũri, tũticiarĩtwo tũrĩ Afilisti, tũciarĩtwo tũrĩ andũ a nyũmba ya Jakubu. No tũkerwo nĩ tumĩte mĩthiĩre-inĩ itũ na tũkoima njĩra-inĩ citũ, ariũ na arĩa ithe witũ. Rĩu tũtuĩkĩte kana tũtariĩ ta andũ maragũraga, tũtariĩ ta andũ marongoragia mĩhianano, tondũ nĩ tũriganĩirwo nĩ mĩtugo itũ ya Ũisiraeli. Ngai arogũteithia we umĩte njĩra-inĩ cia Ngai ũgathiĩ kũrongoria Ngai nyeni. We ũtũũraga ũthiũrũrũkaga mĩgũnda yene ũtukũ, we ũtũũraga ũthiũrũrũkaga biacara ciene ũtukũ, we ũtũũraga ũthiũrũrũkaga nyũmba ciene ũtukũ wĩ njaga, nginya mũkaheo rĩtwa rĩa gĩthũngũ mũgetwo na itirana. Ngai witũ nĩ akũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ũcio tiguo mũtugo waku. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũgarũrũke, ũtigane na waganu ũyũ wa kũragũra, ũtigane na mehia maya ma kũhoya mĩhianano, ũtigane na mehia maya ma kũinamĩrĩra Ngai ng'eni, no ũtigane na mĩtugo ya Afilisti, andũ arĩa matagimaraga kĩroho, andũ arĩa matarĩ ogi matohĩgĩrĩire meciria-inĩ ũhoro-inĩ wa Ngai. Ũtuĩke wa kũgarũrũka, ũtige kũrũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro, ũtige kũrũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro ĩrĩa ĩtaragocithia Ngai wa Isiraeli. Ngai arogũteithia mũno na Ngai andeithie mũno na Ngai ahotanĩre, tondũ niĩ nĩ gũthurwo thurĩtwo honokio-inĩ, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo honokio-inĩ, nĩ gũtuo nduĩtwo gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Reke ndige kũgarũrũka, ndige kũrora na mwena wa irathĩro. Nĩ ũgarũrũkĩte mũtumia ũyũ, nĩ ũgarũrũkĩte mũthuri ũyũ, nĩ ũgarũrũkĩte mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ũgatuĩka wa kũhoya ngai cia kũngĩ. Ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ ũgarũrũke ũtigane na ngai icio cia kũngĩ, ũtungate Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai icio wĩhokete nĩ cia gũthira, ngai icio igaga mĩrango-inĩ gwaku nĩ cia gũthira, mahĩndĩ macio ma ngũrwe ũtũraga ũcurĩtie ngari-inĩ nĩ magũthira, ona macio ũtũraga ũcurĩtie nginya bedroom ya ciana nĩ magũthira. Icio nĩ ngai cia mwena wa irathĩro. Mahĩndĩ macio ma ngũrwe ũtũraga ũigĩte biacara-inĩ yaku, ũmaikagia drawer-inĩ ya mbeca, nĩ magũthira. Icio ti ngai citũ, nĩ ngai cia mwena wa irathĩro. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio tũraga wĩhokete nĩ mekwaga kĩene na nĩ mekwaga hinya, nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matũraga mehokete ngai cia Baali, nĩ kũrĩ andũ matũraga mehokete ngai cia mĩhianano, nĩ kũrĩ andũ matũraga mehokete ngai itaiguaga na magaciga kwao mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ maciakagĩra handũ wega kona-inĩ na hagatuo tarĩ kĩgongona na hagetwo handũ hatũgĩrie kana handũ hatũgĩru, na kũrĩ o makanitha metĩkĩtie maũndũ maya. Menya ngai ĩyo ũigĩte hau ti ngai. Nĩ kũrĩ na Ngai ũmwe Jesu Kristo
muthamaki wa thamaki, mwene hinya na mwene ũhoti, ũrĩa ũraitire thakame nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Tiga gwĩtĩkia ngai icio cia irathĩro, tiga gwĩtĩkia ngai icio itarĩ kĩene, tiga gwĩtĩkia ngai icio itarĩ kĩguni. Icio ngai itingĩgũteithia. Firaũni nĩciaremirwo nĩ kũhonokia Firaũni, na ikĩremwo nĩ kũhonokia mũriũ wa Firaũni. Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tareke tũkinyĩtie hau kamũraini ga gatandatũ tũingĩre thĩinĩ o wa Isaia ĩyo 2 kamũraini ka mbere. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Nĩ atĩ ũũ mũnabii wa Ngai onire, nĩ atĩ ũũ mũnabii wa Ngai aiguire. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 2, na nĩkĩo ndakwa tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha tũ understand na ũnyite ũrĩa ndĩroiga, na nĩkĩo ndamba gũkũingĩria kamũraini ga 5 na ga 6 nĩgetha ũnyite wewe wa nyũmba ĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 kamũraini ka mbere na ga 2. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Ta twĩre ũrĩa wonire mũnabii wa Ngai. Nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgatũgĩrio na igũrũ, gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ingĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Mwathani arogocwo mũno. Nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Nĩ kũrĩ na mũtharaba, nĩ kũrĩ na thakame itĩkĩte, na we ndũrĩrĩ, we mũndũ ũyũ wa Ngai, we mũkaridei ũyũ, we mũndũ mũgoyũ mũragũri ũyũ, nĩ ũrabatara womokere kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ ũrabatara womokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ. Nĩ ũrabatara womokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ta rũthĩrĩria wone kĩgongona kĩrĩa ũtũraga umĩte thutha, gĩkwagithĩtie riri, gĩkakũnyararithia, gĩkanina indo ciaku, gĩkoha ciana ciaku, to ti kĩgongona kĩ muoyo. Menya ũhoithagia ciana ciaku mĩhianano, menya ũhoithagia nyũmba ya thoguo mĩhianano, no nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe kĩrĩma kĩa Jehova kĩreka, nĩ kĩrakũrũka, na matukũ-inĩ maya tũrĩ ma kũrigĩrĩria, na gĩakũrũka ũtanyitĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ndwĩtuĩka wa gũkĩona rĩngĩ. Mahinda nĩ mathiru mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mahinda nĩ makinyu ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Nĩ ihinda ikinyu tũcuhĩrĩre tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kĩrĩma, tũcuhĩrĩre kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, nĩgetha gĩgĩkũrũka harĩa gĩgũkũrũka, gĩkũrũke hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrogĩa na ũũgĩ na hinya wa Ngai, ona ũguũrio wa Ngai, atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgũtũgĩrio na igũrũ, gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ingĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kuomokera kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ maigue na manyite, nĩ ihinda rĩa gũtigana na mawaganu, nĩ ihinda rĩa gũtigana na mehia. Tuomokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tuomokere nyũmba-inĩ ya Ngai, tuomokere kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kuomokera tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhoya mũthenya na ũtukũ. Danieli ahoire mũthenya ũmwe gatatũ, na nĩ tondũ nĩ atoririe wara wa ndaimono, atoririe nĩ tondũ wa mahoya, tondũ nĩ atoririe wara wa mũcukani, atoririe nĩ tondũ wa kwĩrega, na kuomokera
agĩcokera kĩrĩma-inĩ kĩa mahoya na kũnyita gacumbĩrĩ ga kĩrĩma, agĩkĩrũmia wega na akĩmenya, haha nĩho ngũrĩra nĩgetha maruo na mathĩna makwa mothe matuĩke ma kũhotanĩrwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ, matuĩke ma kũhotanĩrwo mahoya-inĩ maya. Na nĩ mabiũ biũ aingĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, harĩa kĩarũgamĩte na harĩa kĩarĩ, ona ikio thĩinĩ wa irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ndakũrũkire ho, no kũnyita nyitĩrĩire ũthingu, no kũnyita nyitĩrĩire ũtheru, narĩo igũrũ rĩkĩmwarĩrĩria arĩ thĩinĩ wa thĩna ũrĩa werekeire thĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, wa kũigua nĩ aigue na wa kũnyita nyite, wa gũtaũkwo ataũkwo, wa kũnyita nyite na wa kũrũmia rũmie biũ thĩna ũrĩa werekeire thĩ. Mũrango nĩ mũhingũre kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha ũingĩre kuo wĩnyitĩrĩre, nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ na nja. Wemenya na wetaũkwo, nĩ ũgũtigana na maũndũ ma thĩ, nĩgetha wĩnyitĩrĩre nyũmba ya Jehova, harĩa yakĩtwo na harĩa ĩhandĩtwo, na ĩhandĩtwo nĩ tondũ waku. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na kũririkane na gũtũranĩrie. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũkũigua kamũra-inĩ ga gatatũ, tũigue ũrĩa Ngai arenda, nĩgetha tũhote gũtaũkwo ũrĩa Isaia aratwĩra. Thank you. Rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua, rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 kamũra-inĩ ga 3. Ta thikĩrĩria wega ũigue. Na irĩndĩ nyingĩ
nĩ igathiĩ kuo ikiugaga ũyũ, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, atũrute mĩthiĩre yake. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake, nĩ gũkorwo Sayuni nĩ gũkoima ũtaarani, o naguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu. Mwathani arogocwo. We nĩwe kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrarĩrio nĩ kiugo kĩa Isaia mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kuma kĩoho-inĩ kĩu ũrĩ thĩinĩ wakĩo. Ĩtĩkĩra kuma ikundi-inĩ icio ũrĩ thĩinĩ wacio. Ici kũrutithĩtie magongona ma mbũri, magongona matagĩrĩire, magongona matagocithagia Ngai wa Isiraeli, magongona mogono ũragũri. Atĩ irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo, nĩ igũkinya gũkũ na nĩ igũka na nĩ igũtũkora, na makoiga atĩrĩrĩ, ũkaniĩ nĩgetha twambate kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Nĩ ihinda rĩaku wĩtaũkwo, o nawe wĩ harĩ ũrĩ uge, nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Isiraeli. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli. Na twakinya kũrĩa kũrĩ Ngai wa Isiraeli, kũrĩa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, nĩ egũtũruta mĩthiĩre ĩrĩa yake. Mwathani arogocwo mũno. Atũrute mĩthiĩre yake, ona ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ mawĩhia, nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ mawaganu, nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ ũhoi wa mĩhianano, marũrũngane marĩ ikundi, o ũrĩa marũrũnganaga magĩthiĩ kwambararia mĩhianano, marũrũngane moige nĩ ihinda rĩa kwambata thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, rĩa kwambata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Isiraeli. Tũthiĩ kuo nĩgetha tũrute mĩthiĩre mĩega, tũthiĩ kuo nĩgetha tuonie njĩra ĩrĩa tũkũgerera, na nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atũruta mĩthiĩre yake, ithuĩ nĩ tũrĩthiaga na njĩra ciake. Twathomithio kiugo gĩake, nĩ tũrĩkĩamũkagĩra na tũgakĩhingia. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwĩhokeirwo makanitha, na inyuĩ mwĩhokeirwo ũrĩithi, inyuĩ mwĩhokeirwo ũtungata, aramiai ngoro cianyu nĩgetha iakomodĩtie andũ aya. Nĩ megũka na Ngai nĩ ekũmohora, nĩ megũka na nĩ mekũrekererio, na ũigue mũgambo wa Ngai no ũnyite. Wĩ mũtungatĩri, ũrĩ pastor, ũrĩ apostle, ũrĩ bishop, ũrĩ wabici ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũtungata, kĩrĩndĩ nĩ kĩharĩirie na nĩ kĩharĩirie kumagara, nĩ kĩharĩirie gũka. Ndũgatuĩke wa gũthinĩkania kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ nĩkĩo gĩkũruta ũira kiuge, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Ihinda nĩ rĩkinyu, nĩ manogetio nĩ mĩhianano, nĩ manogetio nĩ mawaganu, nĩ tũnogetio nĩ mehia. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu, na twakinya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai wa Jakubu, nĩ kũrĩ na ũndũ tũkũrutwo. Maandĩko maroiga atũrute mĩthiĩre yake, na atũruta mĩthiĩre yake, na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩ gũkorwo Sayuni nĩ gũkoima ũtaarani, o naguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu. Ũhoro ũyũ nĩ ũkũhunja thĩ yothe na nĩ ũhunjĩte thĩ yothe, na kĩrĩndĩ gĩothe kĩrĩ Akalidai yothe mohetwo nĩ magongona, na kĩrĩndĩ gĩothe kĩohetwo nĩ maũndũ. Ngai nĩ egũkĩerekeria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ciake, Ngai nĩ ekũmerekeria thĩinĩ wa itũũro-inĩ ciake, na makinya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ kũrutwo mekũrutwo mĩthiĩre ya Jehova. Nĩ kwĩrwo mekwĩrwo Ngai ici mũrehokete ti Ngai, maũndũ maya marekaga matiagĩrĩire, maũndũ maya mũrarutanaga matiagĩrĩire. Ũyũ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Tũmarute mĩthiĩre ya Ngai wa Isiraeli, na tũmarute ũhoro mwega ũrĩa Ngai athanĩte ũrutanwo, na mamenye gũthiĩ na njĩra cia Ngai wa Isiraeli, na mamenya gũthiĩ na njĩra cia Ngai wa Isiraeli, ngakena nĩ kũmenya njĩra icio nĩ megũcirũngĩrĩria. Nĩ ihinda rĩa makanitha kũhingũrwo mĩrango.
mĩrango. Nĩ ihinda rĩa wĩra wa Ngai kũrekererio. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũkũũra andũ aya arĩa mohetwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Mũigue na mwĩtĩkie, kanitha nĩ ũhetwo ihinda rĩa kũhingũra mĩrango. Andũ a Ngai nĩ mahetwo kahinda ga kũrũgama mwanya-inĩ, tondũ andũ aya nĩ mekũrekererio moko-inĩ ma nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Nĩ mekũrekererio moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai. Nĩ mekũrekererio moko-inĩ ma andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Na moka na ithuĩ tũmarute mĩthiĩre ya Ngai witũ, tũmarute mĩthiĩre ya Ngai wa Isiraeli. Tũmere Ngai nĩ athũire mĩhianano. Ngai nĩ athũire ihiko cia arũme kwa arũme. Ngai nĩ athũire ihiko cia atumia gwa atumia. Ngai nĩ athũire ũgono ũragũri. Ngai witũ nĩ Ngai na ndendaga mũndũ ũrahoya mĩhianano, tondũ nĩ kĩrĩndĩ gĩkuga atĩ nĩ gĩgũthiĩ gĩkiugaga atĩ ũkani tũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Jakubu, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Jakubu, nĩgetha tũkarutwo mĩthiĩre ya Ngai ũyũ kuo. Na nĩ ndĩretĩkia mwakinya nĩ tũmwamũkĩrĩte. We mwanake ũyũ tũrĩte wohetwo nĩ igongona cia ngoma, nĩ ihinda rĩaku kwarahũka. Kĩrĩndĩ nĩ kĩarahũrĩtwo nĩ Ngai. Andũ aingĩ nĩ mekwarahũrwo nĩ Ngai, na nĩ mekuga ũkai twambate kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ mekuga ũkani twambate tũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Na twakinya kũu-rĩ, Ngai ũyũ ndarĩ kĩũnũhu. Nĩ egũtũruta mĩthiĩre mĩega, nĩ egũtũruta ũtugi wake, nĩ egũtũruta kiugo gĩake, na njĩra iria egũtũruta tũrũmĩrĩre, icio nĩcio tũkũrũmĩrĩra. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arekereirie. Arĩa othe mohetwo nĩ njohi nĩ mekuma njohi-inĩ. Arĩa othe mohetwo nĩ ũrebi nĩ mekuma ũrebi-inĩ. Ngai nĩ ekwarahũra ita rĩkuma cioho-inĩ, na rĩgũka rĩetereire kũrutwo kiugo kĩa Ngai, rĩgũka rĩetereire kũheo ũhoro mwega wa Ngai, kũrutwo njĩra cia Ngai, na njĩra icio cia Ngai nĩcio mekũgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũhe hinya mũingĩ, tondũ andũ aingĩ ta aya mangĩthiĩ makanitha mamwe nĩ kũingatwo mangĩingatwo, merwo nĩ ahoi mĩhianano, merwo nĩ aici nĩ atunyani, no Ngai nĩ aroiga nĩ ekũmarekereria. Na Ngai amarekereria, megũka nĩgetha tũmathomithie kiugo kĩa Ngai, megũka nĩgetha tũmarute ũhoro wa Ngai, megũka nĩgetha tũmere ũrĩa Ngai arenda, na tũmonie njĩra iria Ngai witũ ageragĩra nĩ njĩra cia ũthingu na cia ũtheru. Na makoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩthiaga na njĩra cia Ngai ũyũ, tondũ nĩ arute na nĩ arutĩku. Ihinda nĩ ikinyu. Andĩki marũa, Afarisai, Ahumenayo magarũrũkĩre Ngai, maigue mũgambo wa Ngai, tondũ Jesũ mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kanitha. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩgũkinya, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na twĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tareke ngũcokerera rĩngĩ nĩgetha ũnyite harĩa twambĩrĩirie Isaia 2, twambĩrĩria kamũra-inĩ ga 5, twacoka na thutha. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩgũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku, o acio a nyũmba ya Jakubu, nĩ ũndũ marũmĩtie mũno mĩtugo ya mwena wa irathĩro, na magatũũra maragũragĩra andũ a Afilisti. Ningĩ nĩ matumaga ndũgũ na ciana cia andũ a kũngĩ. Mwathani arogocwo. Twoima hau twacoka na thutha hanini, twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amozu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Agagĩthiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũgakinya atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgatũgĩrio na igũrũ, gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ingĩ. Nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra,
Ũguo ndũrĩrĩ ciothe ikomokagĩra gũkũ, na haha nĩwona nĩmoigire nĩtũthiagei, tondũ gũkũ kwa Ngai wa Jakubu tũrĩthiaga tũmũrĩkĩirwo. Nĩtũthiei thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩtũthiei thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai, tũthiĩ tũrutwo njĩra ciake. Mwathani arogocwo mũno. Tũthiĩ tũrutwo mĩthiĩre yake. Ũguo kĩrĩndĩ gĩkuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ othe mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, aregi othe mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ahoi mĩhianano othe mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na momokera kuo mamũkĩrei. Ahũri maraya mekuomokera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, aici othe na atunyani megũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ngoro njariĩ, tondũ nĩ gũgũka andũ aritũ ũtungata-inĩ, nĩ gũgũka andũ mena ũritũ mũingĩ, na andũ matohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa Ngai. Ndũkanoge nĩ kũmaruta kana kũmathomithia, tondũ nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra atũrute mĩthiĩre yake, na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩ metĩkĩrĩte kũrutwo na mĩthiĩre ya Jehova, nĩ metĩkĩrĩte kũrutwo mĩthiĩre ya Ngai wa Isiraeli, na nĩ megũthiĩ na mĩthiĩre ĩno. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Twamũkĩre andũ aya na tũmoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na arĩa megũka, ũririkane megũka na andũ me ngumo mũno ya kũũragana, megũka andũ me igweta rĩa ũici, megũka andũ me igweta rĩa ũhoi wa mĩhianano, megũka andũ me igweta arĩa marahũraga ngomi na arĩa marahũraga maroho marĩa makuire, na arĩa metagia gathirĩ ga cũcũ gatigĩtio. Acio othe nĩo megũka, na arĩa othe aheani a kĩrĩra kĩa thĩ. Ngai witũ no ekũmarehe, tondũ nĩ ekũmagarũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na moka-rĩ, haleluya, maandĩko maroiga marutwo mĩthiĩre ya Ngai, nĩgetha mathiage na njĩra cia Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, thĩinĩ wa Isaia 2 kamũra-inĩ ga kana. Nake nĩ agatuithanagia ndũrĩrĩ macira, na arũithie irĩndĩ nyingĩ, nacio icoke gũtura hiũ ciacio cia njora, ituĩke hiũ cia mĩraũ, onamo matimũ macio matuĩke hiũ cia gũceha mĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ rũrĩrĩ rũgacoka gũcomorera rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora. Ndiĩ kana hau nĩ mwanyita wega. Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai ekũhanda thĩinĩ wa kanitha, gũtirĩ rũrĩrĩ rũgũcoka gũcomorera rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hiũ cia njora tũkwaga gũcomoranĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ witũ, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩtwo naguo, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ta thikĩrĩria, ona kana ndũrĩrĩ icoke kwĩgithia mbara rĩngĩ onarĩ, ona kana ndũrĩrĩ icoke kwĩigithia mbara rĩngĩ onarĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mbara igũcoka gũkorwo kuo, na ũhoro ũyũ nĩ tũgũcoka tũũgerere na njĩra ĩngĩ, na ndĩretĩkia Ngai no egũtũteithia thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tũkiuga tũkinya kũguũrĩrio 10 ũguo, Ngai witũ nĩ njũĩ no egũtũteithia, no ndũĩ nĩ ũgũtũtaũka mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai thĩinĩ mũno. Tũhingũre mĩrango ya makanitha, tondũ ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai nĩ ikũingĩra kuo, na iraingĩra kuo inogetio nĩ ũhoi wa mĩhianano, cikũingĩra kuo inogetio nĩ magongona mogo na ũragũri, cikũingĩra kuo inogetio nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme. Hingũrai mĩrango. Mekũingĩra kuo manogetio nĩ tondũ wa ihiko cia atumia gwa atumia. Mekũingĩra kuo manogetio nĩ tondũ wa roho wa ũmaraya, roho wa ũici. Maingĩre nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu, na nĩ metereire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu kũheo kĩrĩra kĩa Ngai wa Isiraeli, marutwo mĩthiĩre ya Ngai wa Isiraeli, na marutwo ũhoro wa njĩra cia Ngai wa Isiraeli, na marutwo
horo wa njĩra cia Ngai wa Isiraeli, Ngai ũyũ nĩ ekũreka magerere njĩra-inĩ ĩyo, no ũhotani ũyũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki we ũhingũraga mĩrango, we wĩgocithagia na andũ aku, ũraria ũhoro wa kũhonokania. Honokia athuri aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, honokia atumia aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, honokia anake aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano na makohwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Honokia airĩtu aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano na makaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Waganu ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũgũkinyĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu. Mũrukĩ wa mehia maitũ nĩ ũgũkinyĩrĩire Mwathani, no nĩ twahoya ũtũtherie no twamũre. Na ndetĩkia atĩrĩrĩ Ngai, nĩ ũkuohora anake aya, nĩ ũkuohora airĩtu aya moime cioho-inĩ cia ndaimono, nĩ ũkuohora athuri aya moime cioho-inĩ cia ndaimono. Na tondũ we wĩtagwo Ngai, maingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, reke marutwo mũrutĩre wa Roho Mũtheru, reke marutwo mũiguĩre na mũtaũkĩre wa kiugo gĩaku, nĩgetha monio njĩra ciaku Mwathani, na monio njĩra ciaku matuĩke a gũcigerera. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe weranĩra nĩ kũgerera kiugo-inĩ kĩa mũnabii Isaia atĩ nĩ ũkuohora athuri aya, mbara nĩ ũkũnina ona thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ona thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, nĩ ũgũtwehereria ruo ruothe. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti, nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Ndakwambararia nĩ tondũ wa athuri aya ũkũhonokia, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aya ũhonoketie, ndakwambararia nĩ tondũ wa atumia aya ũkũhonokia, na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa aya ũhonoketie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa anake aya ũhonoketie, na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa aya ũkũhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ kũrĩ na airĩtu ũhonoketie, na kũrĩ na angĩ ũkũhonokia, ona ciana nyinyi Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũkũmamũkĩra na moko maitũ, nĩ tũkũmamũkĩra igongona-inĩ iria tũnengerete, tũrĩ arĩithi na tũrĩ arutani, tũrĩ athĩnjĩri Ngai. Tũmarute ũhoro wa kiugo gĩaku, tũmarute ũhoro wa njĩra ciaku, nĩgetha nao macigerere, matigane na njĩra cia mawaganu, matigane na njĩra cia nduma, matigane na njĩra cia maheni, matigane na njĩra itarĩ kĩene, njĩra itarĩ ũhoti, njĩra itangĩmakinyia kũrĩa marathiĩ, no magerera njĩra yaku nĩ kũmakinyia kũrĩa marathiĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai wa igũrũ, wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩrĩra gũtũhonokeria athuri aya, gũtũhonokeria atumia aya, nĩ watwĩrĩra gũtũhonokia, nĩ ũgũtũhonokeria anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ tũrigicĩirio nĩ andũ mahana Kalidei na matari a Kalidei, andũ mataerewaga ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Andũ aya othe mohore, arĩa merigĩtwo mohore, arĩa mataremenya reke memenye, arĩa mataretaũkwo reke metaũkwo, mamenye nĩ ihinda rĩaku rĩa gũka kũgĩra kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio nĩ gũtwĩrĩra kũhonokia athuri, nĩ thengio nĩ gũtwĩrĩra kũhonokia atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa me njohi-inĩ marute kuo, arĩa me ndawa-inĩ cia kũrebia marute kuo, arĩa me mawaganu-inĩ ma ũmaraya na ũtharia marute kuo, arĩa marĩ ũici-inĩ marute kuo, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ ũhotanaga. Tũhotanĩre twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Tũhotanĩre mũrĩithi mwega, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Namo matũũra marĩa tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka kũhunjia kiugo gĩaku, we Ngai korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ.
twarahũrĩre ngoro cia thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ wa kũigua mũgambo waku, nĩ tondũ wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ndoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arahũra ngoro ici Ngai, cierekerie kĩgongona-inĩ gĩaku, cierekerie nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha Ngai marutwo mĩthiĩre yaku na njĩra ciaku macigerere. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩrĩrie ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ tũhingũre mĩrango, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ mekwambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ, na tũmarute na tũmathomithie kiugo kĩa Ngai nĩgetha mahote kũgerera njĩra cia Ngai. Na andũ acio nĩ Ngai ũmatũmĩte, tondũ nĩ Ngai ũmathurĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ tũthiĩte wega, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngetĩkia ũtorania ũrĩa tũtoranĩirio nĩ Ngai naguo nĩ ũtorania wĩ igũrũ mũno, na nĩ ũtorania wĩna hinya mũingĩ mũno, na nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩnyihĩria Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgĩaga na mahinda ma gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai aroiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩretha ibuku rĩa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 9 na nĩ ndakinya ho. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 9 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga, na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma. Maciaro ma ũtheri nĩ mekuonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga, na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu ona ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Macio mothe nĩ maũndũ mekuonekana, na nĩ maũndũ marĩ na hinya wa Ngai, nĩ maũndũ marĩ na ũtorania wa Ngai, atĩ nĩ ũndũ maciaro marĩa ithuĩ tũgũciarĩra Ngai nĩ mabataranĩtie mũno, na maciaro ma ũtheri nĩ nginya mangĩonekana. Ũhoro wothe ũrĩa tũgũkorwo tũrĩ naguo wa ũtugi na gwĩkana wega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na kũrĩithia andũ a Ngai, na ũhoro ũrĩa wa ma, Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10 thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 10 ũigue. Na mũroragie mũndũ mũmenye, na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Mũroragie maũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ũhoi mĩhianano. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ũici. Ngai witũ ndakenagio nĩ ũmaraya. Ngai witũ ndakenagio nĩ maheni. Ngai witũ ndakenagio nĩ ũtunyani. Na nĩkĩo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa Efeso 5:10 atĩ na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mũmenye marĩa makenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai. Nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai witũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia ithe wa muoyo nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo. Ũmenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ndĩreka nĩ ũkenagia Ngai. Ũndũ ũyũ kĩgongona gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, nĩ kĩratungata Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ ndathiĩ kwarahũra maroho rĩ, ma andũ arĩa makuire rĩ, tondũ na ndĩrathiĩ kũruta magongona moru rĩ, ona magũkĩgimarithia atumia rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkenagia Mwathani. Mwathani arogocwo. Atĩ na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai rĩ, nĩ kũmwĩtigĩra, kũmwĩnyihĩria na kũmwenda mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 11 na twĩ thĩinĩ wa Isaia 2 na twagĩa na reference ĩno ya Aefeso 5 tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twĩ Njatha-inĩ na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa ũkanĩtio nĩ ibuku rĩa Aefeso. Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 11. Ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Bwana asifiwe sana.
maria matari na maciaro no kaba mumaguuragie moimbũke. Rĩu we no wĩtĩkĩre kũguũria mũici mũiyaga nake? No wĩtĩkĩre kũguũria mũici mũcoraga nake? No wĩtĩkĩre kũguũria mũndũ ũrĩa mwaganaga nake? Bwana asifiwe sana. Wĩrĩtwo ndũkanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Ndũkagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa marumanaga. Ndũkanagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa mataheanaga itĩo. Ndũkanagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa matatĩĩte Ngai wa igũrũ. Ona arĩa nginya matatĩaga ndungata cia Ngai, ndũkanagĩe ngwatanĩro nao. Mwathani arogocwo. Atĩ ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Mawĩra ma nduma-inĩ, arĩa mũiyaga nduka-inĩ nao, arĩa mũiyaga kambuni-inĩ nao, arĩa mwĩkaga maũndũ ma maheni nao. Andũ acio wĩrĩtwo ndũkagĩe ngwatanĩro nao na ndũkae kũnyitanĩra nao. Ndũkagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro. Mawĩra ma nduma-inĩ matirĩ na maciaro, no monekaga ta mena maciaro ihinda rĩu, no maciaro mamo nĩ marume. Maciaro mao nĩ maciaraga ndutu, waru ciao nĩ iciaraga ikũgi, nĩ tondũ wa kũiya mbegũ, nĩ tondũ wa kũiya fertilizer, nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro. Nĩ waigua we? Ndũkagĩe ngwatanĩro, Bwana asifiwe sana, na arĩa marutaga mawĩra ma nduma. Weri ũkĩũĩ ũgĩka wega, ũkĩũĩ ũgĩka ũru, githĩ ndũmenyaga rĩrĩa ũreka ũndũ wĩ nduma-inĩ? Ũkĩmenyaga rĩrĩa ũraiya rĩ? Ũkĩmenyaga rĩrĩa ũrahenania rĩ? Ũkĩmenyaga. Ndũkagĩe ngwatanĩro na andũ a maũndũ maya, atĩ no kaba ũmaguũragie moimbũke. Kaba ũguũragie andũ a gĩthemba gĩkĩ moimbũke. Kaba ũguũragie andũ aya moimbũke maũndũ macio mekaga ma nduma-inĩ. Nĩguo maandĩko maroiga. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 12 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 12. Tondũ rĩ, ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Maũndũ mangĩ mekagwo hitho-inĩ nĩ maũndũ me thoni. Maũndũ maingĩ mekagwo ona matũũra-inĩ nĩ maũndũ me thoni, na nĩ maũndũ mekagwo hitho-inĩ. Maũndũ macio no kĩmaguũria, onawe nĩ wonaga nĩ maũndũ me magigi, nĩ wonaga nĩ maũndũ matagĩrĩire, nĩ wonaga nĩ maũndũ matangĩgocithia Ngai, tondũ nĩ maũndũ me thoni. Maũndũ marĩa me thoni nĩ mamekagĩrwo nduma-inĩ. Maũndũ marĩa me thoni nĩ matwĩkagwo rĩrĩa kũrĩ ũtheri, ona matiĩkagwo andũ-inĩ, mekagwo rĩrĩa andũ mehithĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ no kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho. Tondũ rĩ, ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio, na Ngai witũ atũteithie. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa megũkorwo magĩũka rĩ, aingĩ ao mekĩte maũndũ me thoni mũno, mekĩte maũndũ me magigi mũno. Tũtingĩtinda tũkĩmaria andũ-inĩ, tondũ na kwaria maũndũ macio rĩ nĩ ũndũ wĩ thoni. Tũtirĩtindaga tũkĩgweta o ũndũ ũmwe. Nĩ tũkweheria kanua gaitũ maũndũ-inĩ macio, tũtige kwaria maũndũ marĩa andũ aya mekĩte, tũtige kwaria maũndũ marĩa igongona-inĩ iria makoretwo me thĩinĩ wacio, nĩ tondũ nĩ maũndũ me thoni na nĩ maũndũ mekagwo hitho-inĩ. Mwathani arogocwo. Moka matũheherera, matwĩra maũndũ marĩa mekĩte hitho-inĩ, ithuĩ tũkamathikĩrĩria, no tũkaga kũmoimbũrania, tũkaga kũmatengũrania. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo nĩo marutaga mawĩra kwao kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ ngurubu ĩkoragwo ĩbangĩtwo, ĩno nĩ ya ũira, na ũthiĩ wethe mũndũ wa ũira. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa mwĩkĩte nĩ mathoni, na maũndũ marĩa mwĩkĩte ti ma kũgocithia Ngai, nĩ maũndũ ma thoni. Bwana asifiwe sana. Na ũkona mũndũ ũcio nĩ anĩkwo, na ũkona mũndũ ũcio nĩ aigua conoka. Okorwo nĩ mũtumia ũrutĩte nda, tiga kuuga ũyũ ndamũhoera tondũ nĩ ndarutĩte. Egũikara kĩmene maitho-inĩ ma andũ aya, egũikara kĩmene maitho-inĩ ma andũ aya,
rekei Ngai atuhe ũũgĩ, tondũ andũ arĩa megũka thutha ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai matirabatara kwandĩkwo maũndũ marĩa mekĩte, matirabatara kwandĩkwo ngero iria magerete, matirabatara kwandĩkwo moragĩte andũ aigana, matirabatara kwĩrwo marutĩte nda cigana, marabatara kwĩrwo kuonio njĩra cia Ngai nĩgetha macigerere na maciathĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Ĩndĩ maũndũ mothe rĩrĩa maguũragio moimbũke nĩ monanagio nĩ ũtheri, amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩonanĩtio nĩ gĩtuĩkĩte ũtheri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, nĩ ũndũ ũcio ekuga atĩrĩ, arahũka we ũkomete, ũriũke ume kũrĩ arĩa akuũ, nake Kristo nĩegũkwarĩra. Bwana asifiwe sana. Arĩa me mehia-inĩ nĩ ta gũkoma makomete, nĩ ta gũkua makuĩte, nĩkĩo ũrerwo warahũke, tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai nĩegũkwarĩra. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 ikoiga atĩrĩrĩ, na nĩ kũrĩkĩrĩria, ngwenda kũrĩkĩrĩria na ibuku rĩa Aefeso. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ. Mwathani arogocwo. We nĩ ũtuĩkĩte mũndũ mũũgĩ, nĩ ũkwenda gũthiĩ na mĩthiĩre ya mũndũ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩthiĩre ĩrĩa ũthiaga nayo rĩ, nĩ ya mũndũ mũũgĩ kana nĩ ya mũndũ kĩrimũ? Mĩthiĩre ĩrĩa ũthiaga nayo rĩ, nĩ ya mũndũ mwĩhokeku kana nĩ ya mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku? Nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩhokerwo nĩ mũndũ mũigĩre, kana nĩ kũhũthĩra ũru, kana nĩ misuse? Mwathani arogocwo. Tareke tũigue ũrĩa tũtarĩtwo ũhoro wa kwagaga gũteanga mahinda oro ũguo, tondũ kwĩ mahinda tũkoragwo tũhetwo nĩ Ngai tũtabatiĩ nĩ gũteanga. Kwĩ ihinda rĩagĩrĩru tũkoragwo tũnengeretwo nĩ Ngai na tũbatiĩ kũrĩhũthĩra o ũrĩa rĩagĩrĩire. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga 16, Aefeso 5:16. Na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩngwendaga tũkinye hau nĩgetha ũigue. Bwana asifiwe sana. Matukũ maya tũrĩ nĩ moru. Matukũ maya tũrĩ mena thĩna. Matukũ maya tũrĩ nĩ moru na nĩ makĩeha. Ndaheo ihinda rĩagĩrĩru nĩ Ngai rĩa kũhunjĩria athuri, rĩa kũhunjĩria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, reke ndĩrĩhũthĩre wega na ndĩrĩhũthĩre ũrĩa rĩagĩrĩire. Ndaheo ihinda nĩ Ngai, ihinda rĩagĩrĩru. Ngai ndeithie ndikae gũte ihinda. Nĩ maũndũ maigana ũteangĩte? Nĩ mahinda maigana morĩte me moko-inĩ maku? Nĩ ihinda rĩigana atĩa wanangĩte ũngĩkoretwo wĩkĩte maũndũ ma kũgegania? Mwathani arogocwo. Kiugo nĩ kĩragũkania rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, no menye no nyite no taũkwo atĩ kiugo gĩatwĩra na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega. Tokorwo nĩ warĩ na chance ya gũteithia mũndũ ũkĩaga kũmũteithia. Tokorwo nĩ warĩ na chance ya kũnyita mũndũ guoko ũkĩremwo nĩ kũmũnyita guoko. Ũgĩte ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga kũmenya. Mwathani arogocwo. Mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Matukũ maya nĩ kũrabatarania andũ meke maũndũ mega, na tũtigate ihinda rĩa gwĩka maũndũ mega. Tũtigate ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai rĩa kũhunjia kiugo gĩake, tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ moru, mahinda marĩa tũrĩ nĩ mawaganu. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa ibuku-inĩ o rĩu kamũra-inĩ kau ga 16, tondũ nĩngwenda tũgatambũrũke hanini, nĩngwenda twambe tũikĩrie hanini, twambe tũheo rwĩmbo, mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Twambe tũkunde tũmaĩ.
mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo Amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ tũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru ũguo nĩ kũrĩ mahinda tũteyangaga rĩa gwĩkaga wega rĩrĩa watua gwĩka wega ĩka wega ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ wega kũnyita mũgambo wa Ngai tũtikae kũnoga nĩ gwĩka wega na oho tũtikae gũteanga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ nĩ moru matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru
Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa ihinda rĩrĩa wanaheo rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega na ũkaga gwĩka wega. Nĩũĩ andũ aingĩ manakorwo mawabici-inĩ rĩ, manakorwo na ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũteithia arĩa maciaranĩirwo nao, no matingĩmateithia, matikae kũmakĩra. Matingĩmanyita guoko, matikae kũmakĩra. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka angĩ nao mateithio rĩ, mameraga hĩa ithatũ handũ ha hĩa igĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nowe ndũgate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru, ariũ na arĩ ithe witũ. We ũkũhota kũrũgama magomano-inĩ ma njĩra, warĩrie ehĩtũkĩri, ũmere Jesũ nĩ Mwathani, ndũgate ihinda rĩu. We ũkũhota kũrũgama ngari-inĩ kana mũgithi-inĩ, wĩre andũ Jesũ nĩ Mwathani, ndũgate ihinda rĩu. We ũkũhota kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na indo ciaku, ũndũ ũcio wĩke ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, tondũ warĩte nĩ thĩna waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome Kamũrini ga 17 ũigue ũndũ ũngĩ mũritaritũ wĩ hau. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Nĩ ũĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo, nĩ ũĩ wĩra ũrĩa Ngai endaga ũrute, nĩ ũĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Tiga gũikara ũritĩte. Andũ angĩ maikaraga marĩ aritu wĩra-inĩ wa Ngai, no maũndũ-inĩ mao makoragwo marĩ ogĩ. Tondũ wĩra wa Ngai ũragio ciũria nginya ũkamaka. Kwanja hangĩkinya nĩ ũhoro wa mĩheanĩre na mĩrutĩre, hau ũragio ciũria, tondũ mũndũ ndarenda gũtua nĩ mũũgĩ ũndũ-inĩ ũcio, tondũ mũndũ ndarenda gũtua nĩ oĩ ũndũ-inĩ ũcio. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra, nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte. Tiga gwĩtua kĩrimũ we ndũrĩ kĩrimũ, tiga gwĩtua mũkĩĩgu we ndũrĩ mũkĩĩgu. We wĩ mũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. No kaingĩ na kaingĩ tũkĩĩgaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa maruta. Kaingĩ na kaingĩ tũkĩĩgaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũheana. Kaingĩ na kaingĩ tũritaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩrutanĩria wĩheani-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Hau andũ aingĩ nĩ maritaga mũno. Bwana asifiwe sana. Na ti atĩ ndũmenyete na ndũĩ ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo, nĩ ũĩ, no tiga gũikara wĩ mũritu. Ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩoĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ ogĩ, na nĩ kũrĩ andũ metuaga akĩĩgu, na nĩ kũrĩ angĩ kũherethu arĩtie ũhoro wao, maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Bwana asifiwe sana. Rĩu we nĩ ũkwendwo wĩmenya na wĩtaũkwo, no tigaga gũikara wĩ mũritu, no tigage gũikara wĩ mũkĩĩgu, tigage gũikara wĩ kĩrimũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Nĩ atĩa Ngai witũ endaga gwĩkwo? Ngai witũ endaga o tũhingie maathani make 10. Ngai witũ endaga o tũmũgoce. Ngai witũ endaga o tũmũtungate. Ngai witũ endaga o tũmũtĩithie. Ngai witũ endaga o tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigane na ngai ici itaiguaga, ngai cia mĩhianano tũtigane nacio. Na Ngai no atũteithirie mũno gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo. Na tũtingĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo tũtathomete kiugo kĩa Ngai na tũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka 18 tathikĩrĩria ũigue, na haha nĩho andũ aingĩ moragĩra na makaheana itũmi nyingĩ. Ningĩ mũtikanarĩĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Ndũkanarĩĩo nĩ ndibei,
tondu uriu niguo ukiragiriria umaramari. Bwana asifiwe sana. Ni ugwati. Ningi mutikanarĩo nĩ ndibei nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Ndũkarĩo nĩ njohi tondũ wĩ mũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria kũrumana mũno, nĩguo ũkiragĩrĩria kwaria ũru mũno, nĩguo ũkiragĩrĩria kwĩgana mũno, nĩguo wonanagia indo ciaku mũno. Nĩndamakire senior citizen rimwe makionania njohi cia goro, makonania we nyuaga eno na ni nyuaga eno, ino ni 200,000, ino ni 280, na ni athuri agima akũrũ mena mbui. Bwana asifiwe sana. Makarĩo nĩo, ũmaramari wa mwĩgano ũkongerereka. Bwana asifiwe sana. Ũkongerereka na ũgatherema mũno. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Nĩwona maya nĩmo maũndũ marĩa tũhetwo nĩ Paulo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Efeso, marĩa tũbatiĩ gũkirĩrĩria kũruta andũ arĩa mekuga nĩtũthiĩni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jehova, nĩtũthiĩni thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai wa Isiraeli. Na muoka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ-rĩ, nĩguo tũkũmũruta ũhoro wa kwaga kũrĩo nĩ ndibei, ũhoro wa kwaga kũnyua njohi, ũhoro wa kwaga kũmaramara maũndũ-inĩ mothe marĩa mwĩ thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũmwarĩrie twĩnyihĩtie, tũmwĩre atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19, nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Atĩ mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Ũguo kũhũra kĩnanda ti mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Bwana asifiwe sana. Ũguo-rĩ, kĩnanda gĩkĩhũrwo gĩa kũgocithia Ngai nĩ gĩkenagia Ngai. Rwĩmbo rũkĩinwo rwa kũgocithia Ngai itarĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Amosi 5, atĩ mũnyuaga ndibei na ciitĩrĩra, mũgacoka mũkaina nyĩmbo cia mwĩtuĩro, nyĩmbo cia mwĩtumĩrĩro cia mũgithi. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo icio cia mwĩtuĩro itikenagia Ngai, na nĩcio muoka nĩgetha tũmũkanie, tũmwĩre nyĩmbo icio itikenagia Ngai. Onawe ũrathikĩrĩria wĩ harĩa-rĩ, nyĩmbo icio thiaga cia mĩgithi itikenagia Ngai, itikenagia Ngai. Nyĩmbo icio ũthiaga kũina rĩrĩa wĩ mũrĩu itigocithagia ithe witũ. Icio ti cia kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, icio ti cia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwambata kĩgongona-inĩ kĩa Ngai-rĩ, maũndũ marĩa tũkũmwĩra Ngai athũire-rĩ, macio nĩ mamwe mamo. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ ũranyita. Na tũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na nyĩmbo na thaburi. Ndaĩ iria mũrakoragwo nacio na ng'ano cia iheti na kũu nja-rĩ, ticio mũkũrehe gũkũ. Kĩrĩa mũkũrehe gũkũ-rĩ, nĩ rwĩmbo ruotoria, nĩ rwĩmbo tũkĩinaga nyĩmbo na thaburi. Bwana asifiwe sana. Tũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ wagarũrĩrwo mwarĩrie, nĩ wagarũrĩrwo muonere wa maũndũ, nĩ wagarũrĩrwo mũiguĩre. Nĩ wega gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ wagarũrĩrwo mũikarĩre. Nakuo gũkũ wagarũrĩrwo mũikarĩre waingĩra-rĩ, maũndũ marĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra nĩ maya. Onawe wĩ hau ũrĩ wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, we ũratũrĩte itũũro-inĩ cia andũ arĩa aganu, we ũratũrĩte itũũro-inĩ cia andũ arĩa atendi na andũ arĩa mataiguaga mũgambo wa Ngai-rĩ, Ngai witũ arotũteithia mũno
na Ngai witũ arotuhotanĩra mũno we ũtũrĩte ũrĩwi-inĩ nikio ndĩrakwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ ndakenagio nĩ arĩu, Ngai witũ ndendete arĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndakenagio nĩ maũndũ macio wĩkaga momaramari. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ atũrĩku mũno, ona ũngĩenda kũmenya andũ nĩ ananu rĩ, tarora social media, mĩario ĩrĩa yaragio nginya nĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai, tondũ matiĩtĩkĩtie Ngai na ndũngĩtindanĩrĩra nao. Tigana nao, maũndũ momaramari nĩ ũgũtigana namo. Mĩario ĩtarĩ kĩguni ĩyo tigana nayo, tondũ ti ya Ngai witũ. Mĩario ĩtarĩ kĩene, mĩario ya kwaria andũ nĩgetha matheke ũkĩganithia, ĩyo ti ya Ngai witũ. Mwathani arogocwo. No mĩario ya ũrutani ya kiugo kĩa Ngai, ĩyo nĩ mĩario ya nyũmba ya Jehova. Ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa nyĩmbo, ũini wa nyĩmbo, kũiyũrĩrĩrio na Roho Mũtheru, mwaranagĩrie na nyĩmbo na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ. Nĩ kũrĩ nyĩmbo cinagwo ũkaigua rwĩmbo rũu rũrateithia roho waku, rũraguna ngoro yaku, rũrateithia roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Rwĩmbo rũu ũkaigua nĩ rũragwĩkĩra hinya, rwĩmbo rũu nĩ rũragwaka mũno, rwĩmbo rũu nĩ rũragũteithia mũno, rwĩmbo rũu nĩ rũraguna maroho ma andũ, nĩ rũraguna roho wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio nyĩmbo iria tũrĩinaga, no ti nyĩmbo cia irua na mũthũngũci na gĩtiro. Bwana asifiwe sana. Na kanitha-inĩ rĩ, gũtikĩinagwo patriotic songs, cia gũkĩinĩra thamaki nĩgetha mambarario, nĩ mambarario na kũu iharo-inĩ. No thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ muoka rĩ, nĩ gĩa gũtũgĩria mũnene wa nene, gĩa gũtũgĩria mwene thayũ, gĩa gũtũgĩria mwene riri, gĩa gũtũgĩria mwene ũhotani. Na Ngai ũyũ rĩ, nĩ ekũmũhonia nguraro icio mũgurarĩtio kwa ngoma. Wĩna ironda nyingĩ, wĩna irema nyingĩ, Jesu mũrũ wa Ngai, thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ gũkũhonia. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩtaũkwo na wĩmenye, na ũthame, uge nĩ ihinda rĩa gũthama kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, thiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Isiraeli, ngonio mĩthiĩre ya njĩra ya Ngai ũyũ, na njĩra ĩyo ndonio nĩyo ngũgerera, na nĩyo ndĩragũtarĩria ũhoro wayo. Njĩra ĩno ĩgwetetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakĩigua maũndũ marĩa ũgũkorwo namo. Kamũra-inĩ ka 20 gakoiga atĩrĩrĩ, tareke tũtanaingĩra kamũra-inĩ ka 20 rĩ, ngũtarĩria haha hanini atĩ mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Inanda nyingĩ na iria cia goro rĩ, citirĩ makanitha-inĩ, cirabu-inĩ. Speaker njega na iria cia goro mũno rĩ, ona inanda cia goro mũno rĩ, Bwana asifiwe sana, cikũrĩa mĩgithi-inĩ na irahũrwo nĩ andũ aya. Na tondũ nĩ muohorwo rĩ, na tondũ nĩ mwetĩkĩra kuga Jesu nĩ mwathani rĩ, ona gũkũ tũrĩ ona inanda, no tũtikũina nyĩmbo cia secular iria mũrainaga kũrĩa, nyĩmbo cia kuga hatirĩ Ngai. Tũkũina rwĩmbo ruotoria na rwa kuga Jesu nĩ mũthamaki, na twanĩrĩre tuge Jesu nĩ Ngai na nĩ ahotanĩte. O inanda iria mũrainaga nacio kũrĩa, inyuĩ mũrarĩ ahũria tũtembe, inyuĩ mũrarĩ ahũria gita, inyuĩ mũrarĩ ahũria drum set, inyuĩ mũrarĩ ahũria piano na keyboard na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ njũĩ kũrĩa nĩ mũrainagĩra ndaimono. Na tondũ nĩ mwagarũrwo muonere wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ, gũkũ tũkũinĩra Ngai wa Isiraeli rwĩmbo rũrĩa rũrarĩ thĩinĩ wanyu rwa kũnyũrũria Ngai. Ngai arorũthengia, ekĩre rwĩmbo rũngĩ rwerũ thĩinĩ wanyu, ũtuĩke wa gũtungata Ngai na kĩnanda kĩu ũrahũraga kĩrabu-inĩ, ũkĩgarũre ũgĩtue gĩa gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩnanda gĩkĩ nĩ njũĩ nĩ ũkĩhũrĩte mĩaka mĩingĩ, na ũgakĩhũrĩra kĩrabu gĩkĩ, ũkahũrĩra kĩrabu gĩkĩ, na tondũ nĩ wakĩhonoka rĩ, na nĩ wetĩkia Jesu nĩ mwathani rĩ,
kinanda gĩkĩ noguo kwa gũkũ nokuo ũkũhũthĩra ũkĩhũrĩra Ngai kinanda no kĩmũinĩra na thani cia mũgeto. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thauti ndũkĩrĩ nayo ya gũkũya mũgithi warĩ u na nĩ mũgithi ũtarĩ na umithio. Ai waku kwanja ũkagwo mũno, ũcio nĩ wĩra wa ũrimũ na nĩ wĩra wa wana na nĩ wĩra wa tũhũ. Nĩ kũrĩ na wĩra wĩna irĩhi kũrĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ na wĩra wĩna mũcara kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na mũgithi ũcio rĩ, ndũkĩũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ũrehe mũgithi mũhonoku, tondũ nĩ Ngai ũragwĩta ume na kũu, nĩ Ngai ũrakwĩra ume kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra na nĩ ũratwarana hamwe nani. Haya, Bwana asifiwe sana. Maandĩko magatwĩra atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20, na ndiĩ kana nĩ tũkuona time ya gũcoka na harĩa ũguo thĩinĩ wa Isaia 2 kamũra-inĩ ga 5 twathomaga 6 na 7, twacoka harĩa ningĩ twathoma ka mbere ga 2 na ga 3 na ga 4. Mwathani arogocwo. Na rĩu tũrenda kũigua andũ aya merwo nĩ maroka nyũmba-inĩ citũ rĩ, andũ aya merwo nĩ maroka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, maũndũ marĩa marakanio nĩ Aefeso nĩ marĩkũ? Maũndũ marĩa tũrerwo tũmarute nĩ marĩkũ? Nĩ moime ũini-inĩ wa nyĩmbo itarĩ na Ngai maingĩre ũini-inĩ wa kũgoca Ngai. Nĩ mahũre manyanga ma kũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ kũrĩa marahũragĩra ndaimono manyanga. Mwathani arogocwo. Nĩ mahũrĩre Jehova Ngai kinanda, tondũ kũrĩa kinanda kĩao kĩa mũgeto kĩrainagĩrio ndaimono. No rĩu gũkũ mĩkĩre ya maũndũ nĩ tofauti. Kwĩna Ngai tũratungata, kwĩna Ngai tũragoca, kwĩna Ngai tũratĩithia. Mwathani arogocwo. Na tondũ twĩrĩtwo tũmũrute njĩra cia Ngai ũyũ rĩ, nĩ tũkũmũruta njĩra cia Ngai ũyũ. Rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa gũthaitha Ngai, rwĩmbo rwa kũgoca Ngai wa Isiraeli, Ngai witũ, Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi. Mwathani arogocwo. Wona twarĩkia maũndũ maya mothe rĩ, no tũkũgĩa na ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũgoca Ngai na kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wanyita njĩra iria Ngai atũhete cia kũgerera, njĩra iria Ngai aratwatha tũgerere, ithuĩ twanĩrĩra, ithuĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa twanĩrĩra, ũrĩa twerirwo nĩ ibuku rĩa Isaia, kĩrĩndĩ kĩrĩa twanĩrĩra tuoiga ĩhĩ, nĩ tuoima kĩrĩndĩ-inĩ, nĩ tuoima waganu-inĩ, nĩ tuoima mehia-inĩ, rĩu twerekera kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, tũcoke tũingĩre nyũmba-inĩ cia Ngai wa Jakubu. Na waingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai wa Jakubu, maũndũ marĩa ũgũkora nĩ macio. Twathoma thĩinĩ wa Aefeso 5 na twambĩrĩirie kamũra-inĩ ga 9. Mwathani arogocwo. Tareke tũcoke na thutha hanini, tũtanarĩkĩrĩria haha kamũra-inĩ ga 21, tũthome Aefeso kamũra-inĩ ka 7. Reke twambĩrĩrie ka 6 na nĩ ũgũthoma yothe. Menyai mũhenio nĩ mũndũ na ciugo cia tũhũ, nĩ gũkorwo maũndũ macio nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyĩrĩre rũciaro rũrĩa rwa andũ aremu. Marakara ma Ngai nĩ makinyĩrĩire andũ a rũciaro rũrũ rũremu. Namo marakara maya tondũ nĩmo makũranĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Na kũrĩra marakara ma Ngai nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩhonoko-inĩ, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai na kwĩhokeka mũgambo-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya, kwĩhokeka mũgambo-inĩ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7, tondũ ũcio rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio. Tũtige kũgwatanĩra na andũ aya maũndũ macio, maũndũ matagĩrĩire na mataragocithia Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma. Nĩ wanyita hau? Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, no rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Tondũ nĩ mwahonoka, mũrarĩ nduma, mũrarĩ kĩndũ gĩgĩko,
na nĩ mwatherio na thakame ya Jesu Kristo, nĩ mwamũrwo na mwaki wa Roho Mũtheru, atĩ nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma na rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũcoke harĩa kĩanda, thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Ciana cia ũtheri-rĩ, nĩho tũramuonia harĩa mageraga, harĩa maingagĩrĩra, harĩa matonyagĩra, mũinĩre wao tari atĩa, mũhoere wao tari atĩa, mwĩkĩre wao wa maũndũ tari atĩa. Ciana cia ũtheri. Na tondũ ũrarĩ nduma, ĩtĩkĩra ũrutwo maũndũ ma ũtheri. Tondũ ũrarĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, gũkũ arũme matihikanagia. Kĩgongona gĩa Theophilus-rĩ, arũme matihikagia arĩa angĩ, atumia matihikagia arĩa angĩ. Gũkũ tũrũmagĩrĩra watho wa Ngai, mũtumia agatiga ithe na nyina, mũthuri agatiga ithe na nyina, makanyitithanio marĩ erĩ. Gũkũ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wa ũtheri tũgũkũruta, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũtinamagĩrĩra ngai cia Baali, na tũtinamagĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, atĩ tondũ nĩ mũtongu na ena hinya na ena igweta. Tũinamagĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũheanaga indo theru na Ngai ũheanaga indo ciĩna thayũ ngoro-inĩ citũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũinamagĩrĩra. Na tondũ nĩ mũroimire nduma-inĩ-rĩ, ĩtĩkĩrai kũingĩra ũtheri-inĩ, tũmuonie maũndũ ma ũtheri ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwĩciria rĩu nĩ wanyitana nĩ wataũkwo nĩ ũrĩa Isaia 2 gũtwĩraga na ũrĩa tũrutĩte na ũrĩa ĩratwĩra. Na nĩ ndakũingĩria ũhoro-inĩ wa we ũroimũrũrũka kĩrĩndĩ-inĩ ũgatigana na waganu, maũndũ marĩa ũgũka kũrutwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, Ngai wa Jakubu. Ngai akũrathime na agwĩke wega, atĩ menyai mũhenio nĩ mũndũ na ciugo cia tũhũ, nĩ gũkorwo maũndũ macio nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyĩrĩre rũciaro rũrĩa rwa andũ aremu. Nĩ twaiguanĩra? Tondũ ũcio-rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio, tigagai kũgwatanĩra na ahoi mĩhianano, tigagai kũgwatanĩra na andũ arĩa moraganaga, tigagai kũgwatanĩra na andũ arĩa mahenanagia, ona andũ arĩa macumĩkagĩra indo ciene-rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tathikĩrĩria, nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, haleluya, no rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Rĩu nĩ mwatuo ũtheri, nĩ mwahonokio nĩ thakame ya Jesu Kristo, mwathambio na mwatherio nĩyo, na mũigithio ihoya rĩa toba. Bwana asifiwe sana. Mwatiga gũtuĩka nduma, na rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Rĩu mũrĩ atherie nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rĩu mũrĩ amũre na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai aromũrathima mũno. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri, tondũ nĩ mwarutwo nduma-inĩ mwaingĩrio ũtheri-inĩ. Mwathani arogocwo. Tũgĩthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ka 20 na ka 21, nĩgetha ndĩkĩria hau nĩho ngũrĩkĩria. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na ndĩrakũririkania o rĩngĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩkuo tũranyitanĩra nawe nĩgetha tũtungate Ngai, na tondũ nĩ twĩrĩtwo nĩ Ngai tũhingũre mĩrango. Imaramari, aici atunyani nĩ megũka, ahoi mĩhianano nĩ megũka, na tũkerwo tũmarute njĩra ya Ngai. Nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kũmatarĩria kĩrĩa megũkora gũkũ, tondũ nao nĩ merirĩirie Ngai witũ, na njĩra ĩrĩa tũgereire nĩyo mekũgerera, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kamũira ngunde tũmaĩ tũheo rwĩmbo rũmwe rwa Reverend Rachel, na Ngai amũrathime. Jesu
wĩhokete kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria na ngũrĩkĩrĩria na kamũraini ka 2021 nĩgetha
tutaũkuo na tũnyite ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arekereria rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti wega gũthiaga na mũtugo mahinda marĩ mothe, no nĩ wega kũrũmagĩrĩra ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, na ti nĩgetha ũkenie andũ, nĩgetha ũkenie Ngai. Ũngĩrũmĩrĩra Roho Mũtheru mũno, nĩ ũkenagia Ngai ũkarakaria andũ, na nĩ kaba andũ makĩrakarĩte ũkenie ũrĩa ũkũhete wĩra. Ndũngĩkenia mũndũ ũtakwandĩkĩte, na tondũ niĩ tiwe ũnyandĩkĩte nĩ Ngai, tondũ niĩ tiwe ũhete wĩra nĩ Ngai, reke ngenie ũrĩa ũnyandĩkĩte na ũrĩa ũhete wĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Aefeso 5 kamũra-inĩ ka 20, ningĩ mũcokagĩrie Ngai o we ithe witũ ngatho mahinda mothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kamũra-inĩ ga 21 ngĩrĩkia nako, mũkĩhinyanagĩrĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Mũkĩhinyanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na nĩ ũtũũraga wĩ mwĩhokeku, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku, ĩno nĩ njĩra yaku ĩrĩa andũ aku mekũgerera, arĩa mekuma ikundi-inĩ cia maũndũ ma waganu matiganĩte. Na tondũ nĩ ũnjarĩirie ũndũ ũyũ na mũgambo mũnene atĩ hingũre mĩrango, andũ arĩa aganu nĩ megũka moko-inĩ makwa. Nĩ ũnjarĩirie ũndũ ũyũ na njĩra nditũ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ngakena na ngagoca nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, atĩ hingũre nginya ngoro, nĩgetha ngorwo ngĩakomodĩtie andũ a mĩthemba mĩingĩ, na ũkanjĩra ndikae kũnoga, atĩ nĩ ũhete mũgongo mwariĩ wa gũkua thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndikũnoga Mwathani, wanjĩra njarie mũgambo ũyũ, tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩgetha andũ maigue, nĩgetha maũndũ marĩa mekwambĩrĩria gwĩkĩka andũ aya moige ũcio nĩ Ngai, tondũ nĩ athagathagĩte kĩgongona, nĩ athagathagĩte wĩra wake, nĩ aharĩrĩirie wĩra wake ũrĩa ũkũrutwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, ũrĩa ũkwenda kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra hũthĩra, ũrĩa ũkwenda nyanĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ njĩra nĩ ngwanĩrĩra. Ndigwĩtigĩra nginya kũrĩ ikundi icio ciũraganaga, ndigwĩtigĩra nginya kũrĩ ikundi icio itongete mũno nĩ ndawa cia kũrebia, nginya ona bangi na njohi na maũndũ matiganĩte. Ndigwĩtigĩra kũrĩ gũthiĩ kũrĩ ikundi ici cihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, aya mena ũtonga mũnene na hinya mũingĩ, marona thĩ tarĩ yao. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niwe wanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ hingũre mũrango, nĩ tondũ nĩ ũkwerekeria andũ moko-inĩ makwa. Ona arĩa matũrĩte mahoete mĩhianano nĩ ũkũmatũma moko-inĩ makwa. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia Ngai wa igũrũ, ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha na kũndeithia, na ũhotithie kũruta wĩra ũyũ nĩgetha ngũteithie na ngũgocithie. Jehova mũthamaki wa thamaki, wahe kiugo gĩaku ũhora andũ aya nĩ mekuohoka. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, hũthĩra tu nĩ tondũ we wĩ Ngai, na ũhũthĩrie mũrutĩre ũyũ wa wĩra Mwathani. Arĩa magianaga na niĩ manjehererie Ngai kĩgongona kĩama, nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthĩre, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, aya ũkĩmarehe moko-inĩ makwa nĩ ngũmamũkĩra. Ũteithio ũrĩa ndĩ naguo wao, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, hotithia ndĩmateithie. Watwĩra twĩke wega ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ nguohora andũ aya ndeithĩtio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ũnjĩrĩte kĩrĩa nguohora nĩ ũkuohora, ũnjĩrĩte kĩrĩa ngũtheria nĩ ũgũtheria, ona kĩrĩa ngwamũra nĩ ũkwamũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ruta athuri aya magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano, ruta atumia aya magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano, ruta anake aya ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, ruta airĩtu aya ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ruta rũrĩrĩ rũrũ mawaganu-inĩ, na wamaingĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ mũgambo waku, ũrĩa ũnjarĩirie na ruo mũno, ũrĩa ũnjarĩirie na thĩna mũingĩ. Ngakena nĩ tondũ nĩ njiguaga mũgambo waku, na Ngai ndakwarĩria nawe nĩ ũnjiguaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Reke ndute wĩra ũrĩa ũgwathana,
no ti ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkwenda kana gĩgwĩciria, ona ti ũrĩa andũ arĩa mandigicĩirie mekwenda kana megwĩciria, no ndute wĩra ngũtĩithie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Jehova mũthamaki wa thamaki, arĩu nĩ megũka moko-inĩ makwa. Jehova ndeithia kũhota kũmatigithũkania na ũrĩu. Ahoi mĩhianano nĩ megũka moko-inĩ makwa. Ndeithia kũmahotithia kũmamomorera magongona mothe mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũnjĩtĩte na we ũthurĩte na ũkanyamũra. Ndiĩ gũconora na ndiĩ gũtirika wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ ngũgũtĩithia Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩithia ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ ngwĩka wega ihinda rĩrĩ rĩagĩrĩire, nĩ tondũ mahinda marĩa tũrĩ watwĩra nĩ ma mũtino. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene riri. Nĩ thengiũ nĩ ciĩranĩro ici atĩ nĩ ũkũhonokia atumia, nĩ ũkũhonokia airĩtu, nĩ ũkũhonokia athuri, nĩ ũkũhonokia anake, ona ciana nĩ ũgũcihonokia. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũhonokanagia, nĩ ndakwambararia mũno we wohoranaga. Aya mohetwo na mĩnyerero nĩ ũkũmohora, aya marĩ na ruo rũritũ nĩ ũkũmathengeria ruo, aya marĩ na cioho cia mĩthemba mĩingĩ nĩ ũkũmaruta cioho-inĩ ici. Ngagũtĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega, ngagũtĩa na ngagũkumia we mũthamaki wa thamaki. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩra ũyũ ti wĩra wa macindano, ũyũ nĩ wĩra waku ngũtĩithie na ngũgocithie. Ũyũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma ngwambararie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya, aya Ngai ũrorete kũingĩria na kũgereria njĩra-inĩ ciaku, moke nĩgetha tũmarute na ndĩmarute ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka. Ngai, he rũrĩmĩ rwega rwa kũmarĩria, he rũrĩmĩ rwega rwa kũmaruta, he rũrĩmĩ rwega rwa kũmohora, tondũ we nowe ũngĩndeithia. Roho Mũtheru wa Ngai ndũkandiganĩrie. Nĩ ngwenda roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo na rĩkumio, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno. Ndakwambararia mũno Mũtheru wa theru, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We moko maku nĩmo maigagĩrĩrwo arwaru makahona, moko maku nĩmo matambũrũkagĩria athuri makarĩa makahũna. Moko maya maku nĩ matheru Jesu, nĩmo matũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩwe woiga nĩ ũkuohora athuri, nĩwe woiga nĩ ũkuohora atumia, na nĩ ũkũmarehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, nĩgetha marutwo mĩthiĩre ya nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, na njĩra ĩrĩa mekuonio magerere nĩyo mekũgerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ tondũ wa athuri aya ũkũhonokia, nĩ tondũ wa atumia aya ũkũhonokia, nĩ tondũ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũkũhonokia, no merekerie kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndakwambararia we mũrĩithi mwega, we mũrĩithi mũnene wa nene, we mwene thayũ, mwene riri, we mwene hinya ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ũrĩa ũkwenda mahinda maya, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, nĩ ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio. Reke njĩke ũndũ mwega ihinda rĩrĩ ndĩrahota, nĩgetha ngũtĩithie Ngai wa igũrũ, nĩgetha ngũgocithie gũkũ thĩ, nĩgetha ngumbũre gũkũ thĩ, nawe igũrũ ũkahe ngerenwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ na Theophilus TV mũrata wa Ngai, na aruti wĩra othe akuo. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunje thĩ yothe na mũgambo waku ũkinye thĩ yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
wĩ hau na nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kuonio njĩra cia gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, wĩ hau na nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kũrutwo mĩthiĩre ya wĩra wa Ngai, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niĩ nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kuuma ikundi-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, ma kuuma ikundi-inĩ iria itagũtĩithagia na itakũgocithagia. Ndatua matua mega ma gũkumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia Ngai witũ na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Honokia mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Andĩka rĩtwa rĩao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, no matũũrie wega-inĩ waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai witũ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ cia kiugo kĩa Ngai na hitho-inĩ cia wega wa Ngai. Ikara hamwe nao, twarana hamwe nao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Njarie kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igĩtwarane hamwe na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. Shalom, shalom, shalom.